Mwaka-ini wa 2022 atongoria aria methaga iturwa ngurani ni maitekire irebe-ini na gitaro-ini kia Mount Kenya. Magavana aria matwikire agucoka iturwa-ini ciao mari atatu, na umwe wao ni gavana wa kaunti ya Nyeri Mwarimu Mutahi wa Kahiga. Na niwe tuko tukiaraniria na umuthi riri turakimurika uria mwaka ukoretwo hana na utongoria wa gavana itena-ini riake ria keri. Na gavana, ngwenda twambiririe na miaka ni 8 riu iri okoretwo wathani-ini. Niki ungiuga muikari wa Nyeri angirahira na utongoria waku miaka 8? Gitina kiu haria ndoire utongoria wa ugavana mbere yo ni gwakoretwo na bara nyingi muno thiini wa county ino, bara ciarwagwo ni abunge a county assembly, governor ikarwo ni ginya abunge a national assembly. Kwari bara itonekete guku, na undu ucio ni wari murigo munene muno kuri andu a Nyeri. No ndite njuge ati hari miaka 8 ni ngeretie muno na ngarehe thayu gatagati gaitu na county assembly. Ndehitithio twarugamire thibitari ya PGH. Umuthi ndingirora kuria tumite na thibitari uri hana, mbeca iria twikirite, machine iria twikirite, ni ngakena tondu ndirona mundu wothe onakorwo shanu eratuhitiria at least mundu ni arathondekwo. Uhoro wa barabara ratigarite mwe thiini wa Nyeri town no ngoretwo ngigeretie gukiuma na nja tondu mbeca cia kaunti itikoragwo iri nyingi, na wekeri wa rami uri goro. Ni njui ni twikirite ta kilomita hakuhi 15 in that period of time. Undu ungi ndigitira ni kuga ati ni njarahurite urimi hari miaka 8, urimi wa kahua, urimi tuka introduce avocado farming, uhoro wa kuingihia kwa iria no tuonete. Koguo na njira nguhe ndiagite maundu ingigitira uthie na rumoro ni ukuona thibitari iri hau gutiari thibitari teo. Ni njakite dispensaries makiri ma 20, irathi cia nathari makiri ma 25. Hahu nene ya gavana itena-ini riake ria keri kada kurikia legacy projects ikoragwo iririko? Warikia kuingira gite-ini ria keri ukoragwo utari undu muhuthu tondu riu wina maundu we ni urona ihenya riria riri mbere yaku, ni urona mahinda ni guka mokete. Ta riu ndiraikara thi ngarora ngona atiriri ni nyambite thibitari wa Magana ya level 4, ni nyambite complex Mukurwe-ini, ni nyambite nyumba ndiraka Karati na oya thibitari tu. Riu mbeca cia kwama inyamu icio ngucitiga itari thiru tondu process ya thirikari ikoragwo iri nini muno. Na governor wothe uri na maundu ta ungithi industrial park iri haria turakaga riu ni hindi turaerirwo nitukuheo milioni 250 iria itari irakinya, tutoi kana ni igakinya. Koguo governor ni ekoraga ati maundu maria ukwendaga kuhingia ri ndunahingia. Na kaingi ni ria tuonaga ona governor aiyukia matamu make ona tuge ni athie miaka 10, thutha wa miaka 2 we kwehera tukaiguaga ni ambiriria gwethwo ni honge ta EACC ni undu wa ndeto ta ngukumio. County ya Nyeri ni kaingi ihetwo clean bill of health. Ndeto ciigi ginya urihi wa contractors kaingi ni ria tuigua county ya Nyeri ndiri mathire ma contractors. Uhotaga kana wita gavana uhotaga ate gutigirira maundu ta macio matirahanika? Tuheanaga wira tukionaga mbia, tuheanaga wira turorete wira witu na mbeca citu kuria ikoima. Challenge imwe koragwo iri nene muno ya ma counties ni andu kuruma gikeki kinene kuri kiria mangimeria. Kou ni kuga atia ugathi ukauga ati ta riu for example Nyeri county ri tunganagia the whole of last year turonganirie 1.4 billion mbeca cia thibitari na mbeca cia maundu maya mangi irokire kindu 1.4 billion. No ungeka mathabu no wone atiri 800 ri maraumire thibitari, koguo ni mandawa matandatu ri 607 ri ni muturoga milioni 100 ri nicio turonganirie. Ungigithia ati budget ni kuheana gwikira budget yaku mbeca nyingi kuri 700 iria riria amwe marikia matena maona ona kono rimwe ri turacoka tukona mundu ni atengera kurugama giturwa gia Senate na ni tui Senate niyo ikoragwo iri oversight ya counties. Kia mbere no nguririe wina maono kana ni ureciria ukarugama giturwa gia Senate na akoni uguo ri ugakorwo hihi ugithie
kumenyerera taringi undu wanahitana thiini wa thirikari yaku? Aria marathie Senate tondu ni aingi, a number of governors ni njui ni tukiaria uguo ni nguigua mundu wina interest kindu kimwe kiratuma andu mathe guthie kuria ni guthondeka devolution, na nturenda gucokeria Senate ino ngatho ni geretie koguo tukona ona ithu tungi mubango uria urarehwo wa Council of Governors ni ati aria mataguthie mawira mangi mathie Senate nigetha tugerie guthondeka devolution, na wale angi maigire thirikari ne magagithondeke. No gutire mundu thiaga Senate nigetha akegitire tondu no uthire EACC ukiandikwo kuo. Ngwiciria gitaro-ini kia gatagati ona kana bururi-ini mugima, we uri governor uri no ngithiuruka street-ini cia Nyeri ni hinya muno uigue either ni waikirio kiugo kana ni warumwo kana ni gwathie kaundu ta kau. Relationship ya governor na andu ake bataire gukwe hana atia? Kia gituma njiki uguo ni Kenya mbe njuge ni atiriri no nginya tugerie gucenjia utongoria. Utongoria niki? Utongoria kuringana nani ni utungata. Uhoro wa migeka kwarwo ri no uhoro wa magegania maingi matinda magekwo ri ni mwendire wamo. Niki waheirwo gite ni andu a Nyeri ona undu ria umakagia. For example, ndathie mathiko ni ndire mukuire ngarirwo migeka, aria akuire matirarirwo migeka ni yake. Tuge atiriri ungirutira andu aku wira wega. Number 2, ndukamaiye. Tariu for example uhoro wa the youth internship program yomire kuri youth da engage nao makenjira riu no na twetagio experience na tutire na experience, tutire na opportunity. Why can't you give us an opportunity to create riu uhoro ucio wa the internship program iria twaga youth 200 mbeu njithi tukamahe experience. Mundu na githini arauga ndina 1 years na nokio ujitikirie njuge o muthenya uria kurageire na ngahe hande to ciegi ati ni ndaigire ni ndauga ngate ari ikinya ria mbere ria ndoire ni gutake responsibility tondu ni uria ndoiga iyo ni responsibility yakwa, we uria waigua ni haku. No ni hari undu ndendaga bururi umenye, ungikorwo wona ni weka undu urahana to kurehe mathina ri resign. Na ngeresign kiroko ngitiga wira ucio. Tugicokereria tuko tukimurika uri oteti wa mwaka wa 2025 ukoretwo hana na ni onderetire tuko turi nayo na governor wa county ya Nyeri Mutahi wa Kahiga. Thegio ni guthie na mbere na kwirorera Inoro TV na itena-ini riri tuko tukimurika uteti wa mwaka wa 2025 na governor mwaka uyu ni kurari na kigeri November tariki 27 na ithurano kana by elections ni ciagekirwo kona itiganite cia bururi na kumwe gwako kwari mbere ya rugongo ku gitaro-ini kia Mount Kenya. Tutu ati uhoro wa githurano kiu riu turaririria kiri igoti-ini. Hari mundu thiete igoti-ini na ga challenge kuhotana kwa muthende. Githurano kiu ni kiari na utumiri wa indo cia thirikari nyingi muno, no tugethie na mbere na tugethie ithurano iria ingi iguka ni wega andu maririkane na marore mone tarurire no nginya twarie na mugambo umwe tondu kura citu ingituteithia tuorire ingikirwo gikabu kimwe. Tugienda andu othe mauge na bemwe kanie ndi wa Jubilee, kanie ndi wa Tujibebe, kana nie ndi wa giki kia sisi kia Moses Kuria. Ithuothe turorete utongoria-ini wa mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua nigetha tuhote gugithie na turore turi focused na tugiikara ri nake mutongoria witu gwitwo Rigathi wa Gachagua muheshimiwa tukimwire atiriri nake ndakae guikara o uguo ati akirite akaya gutu haria tugikinya muico tukore ni abangeirwo tondu niwe ari na maundu aigereirwo ma impeachment na ndui maundu ma ni ageire gukorwo atigarite namo amathuthuranĩtie magoti-inĩ tene tuikare tuwe uria tuwe nigetha tutigae gukinya haria tuke tukirwo atiriri Rigathi wa Gachagua ri wewe na kena kiongo ndungika atia riu mbere tondu ni turari kuo ri githe DCP ndirari gwikira mundu wa DP campaign no twakinya guku tukambiria gwetana ngai cio ni hurumbaru ciako riu ni tukwetia ngona na niwe gwiragwo bara ya muhirige ngiuka ri ya nyumba netiganagwo nayo
mwambe mukirwere ya muhiriga niguo no riu andu itu niturenda kuhana ta turendwo tuthiururukane tuhuranage na gavana ndama ici ciothe uragweta ri riu cikwihiriria makiria kana cigukorwo igibangwo makiria thutha wa kwehera kwa Raila Odinga former prime minister ni waririe na miario yaku igige trend uria kugaga niki weciragia ungigakinya ni kugweta ciugo ici wa mbere ni nda misquotirwo ona aria matauraga ndarora matiatauraga uria ndoigaga na wa mbere tuge prime minister ucio witu ahuruke kwega kuraga gutire mundu wambuthire kuria ni atia ndaugite mbere ya kanyamu kau gathiurukagio no facts are facts na ni wega kwaria mat uria kuri ni ndirari Homa Bay ni ngoretwo ngithiruka Githumo na kuria kungi na Bungoma ngathie kundu haha na haria ngerorera na mundu tigetuire kirimu ni arona uria kurathie no gutikire na thina riu ni itu ria hetukire na gutire mundu wenda ko disrespect ithu turi Africans na ni ndi mu Africa na ndi muthuri mwa Mugikuyu na gutire mundu kenagirira giku ona kiandurika we governor ori opposition kana ori thirikari ni riu currently ndi wira-ini wa kurutira andu a Nyeri wira na ndaikia ritho ri ni ndari wa mbere kuga ni turahitirio ni thirikari ino and I continue to demand na ngauga haki itu tuneo. Who am I saying that? Ndagutarira ku maundu mekitwo Bungoma ne kurakirwo stadium Ithokwe ne kurakirwo stadium ya ruri ngwituraga half since 2013 twambe turoge hanini mwaka twerekeire ni 2026 ndama cia kiuteti ni ciambiria kwarirwo na ni turonire uria mbere kuragithirio toguo wakorwo wagweta uteti gitaro-ini kia gatagati ukorwo gicenjia na njira igana atia wa mbere tiga ni andu aria marathi makihenanagia ri gitaro gia gatagati ni giatuire matu ati wa mbere onako gitiwe no giguthura nikiwe no gitagathura Rigathi wa Gachagua na mundu gitwo Professor Kithure Kindiki othe ni turona makigeria gwetha unyiti baru gitaro-ini giki governor ngiorio no muthamaki wa kirima ndagika-ini no kuhanania Kithure Kindiki deputy president uri giteini na deputy president ura wathuritwo ikaite njagite ugwitwo Rigathi wa Gachagua ri ndakuhanania gikuona toro mundu gwitwo Kithure Kindiki ari kure emwe ya president na iri oguo tu Rigathi wa Gachagua athurirwo ni andu magithura president muthia uteti riu ukirie kunyitithio thinga tondu 2027 ni thutha wa 2026 muikari wa gitaro kia gatagati ebange atia nie ndingenda kumwira atiriri Kibu giticenjagia mitugo gicenjagia rangi meharirie Ciembu ni iguka igicicenjia rangi no uririkane no Kibu tugithie na mbere reke turirikane gutire kindu kiuru ta gucokia kara haria warumeirwo ona tugithie na mbere we ore muikari wa gitaro gia gatagati ririkana murimu wa njoki niguo ninaga mundu riu ri mundu mugeni ari muhere wohoro Thank you governor ngwiciria tukurikia na ndumiriri yaku kuri muikari wa Nyeri kimera giki gia thiguku ni kimera gia kanana kuma riria ndathurirwo kana ndatuikire governor miaka ya mbere iria mwahete ndi deputy ngethina mieri 3 mwicoka mukinjitikiria ndwarithie na mugithura 2022 na percentage yari nene muno ya kindu 68% kana 68 na hari igana ndenda gumucokeria ngatho cia mwanya ati tugithio na tutirihite tugithie gukungwira guciarwo gwa Gakenge munjitikirie ndimwendithirie Christmas njega muno mwaka mweru wina ugaciru munene na Ngai akiriria kumuonekanira thina wothe kabo hurutwo ni ruhuho roretio nja ndukanarehwo kwanyu na ingiciare mahatha Ngai amurathime. Thank you muno governor na iyo niyo ndereti iria tuma nayo na governor wa county ya Nyeri Mwarimu Mutahi wa Kahiga ngwendithirie we mwiroreri wa Inooro TV thiguku njega.